Good morning. Ona fair ciage agora, ona fair ciongerereka atia gakuririkania ati no turathie na mbere na gutongoria ruriri. Uyu niguo muthigi wa ruriri Kameme TV. Nijitagwo Ndung'u wa Bururi, tabarira ni yari kiratha. Gwitu ni kuria gicagi gia Karatina thiini wa gicigo bunge kia Lari. Gucokeria ngatho muno ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira na ithue. Na ngagucokeria ngatho muno ni undu wa gutua Kameme TV, ni undu wa gutua tabarira yari kiratha number 1. O hindi yo twakorwo tukirora mabarabara uria mahana. Mutongoria wa kuria constituency ya Kieni Mheshimiwa Kanini Kega egoko karibu sana mheshimiwa. Thank you Bururi ndi na urundungu rware ko hana the rware ni kwega no thumbe na ruhuho tiga tumathina turi haha na haria tondu rira maguta makiongererwo ndu mongererwo bururi wothe guko na matire na goro ngera rware ni gana rimwe ria thate 130 igana rimwe ria 29 na mangoto ra iguru uguo ni irathio hau iraconerio igana rimwe ria 30 kuguo na tutikiri akenu ugacoka ugaikorwo ati mundu gwitwo Kiraiko Tobikori mena cherugu imanokirira muthenya umwe marakira uguo marauga ati njui ciothe kana index iria ciothe ire Mount Kenya ciothe ni magutharia mai moche ukerwe magithia Indian Ocean yaga marakena muno makiona mai magithia Indian Ocean na niwe gwakwa ni ari densemi ari tuhuthagira mai ndugikambiro geithania kamuiro kambiro tiko ukirwo ndukambiro geithania thank you Wilson bro na ngiuga ni thank you ni ndu akuhe kanya gaka na ngigeithie o eroreri othe Kameme TV na niwe Kameme to guku gwikiona to Kenya nginya kugera ngenda-ini njirigite gukorwo rimwe ndina ku wetagwo maju no ukorora ndeto icio na ngamuona ro kuria ngenda-ini koguo ni ngwenda gukigeithia eroreri aria othe makirikuo na muno aria mathikagiriria ruriri rwitu ruru Ngai endire muno na agituiga gatagati wa irima nyingi muno ndikane ucimenyaga Kirinyaga Mutambaro kwa Nyandarua kire Biroiro kya Jahi na kire Ndogo ndikane menya nginya kire togaga kire Ndogo no kio kire Ndogo ti kore ti kore Menengai riu ri ni mwahutiriria kamwira ndira twariririo horo wigie extrajudicial killings iria ikoretwo igithi na mbere ntondu gwiciria makiria andu 30 ni moragitwo mwaka uyu kumana na maundu mataramenyekana uria marathi no kamwira tukinyite hau ri umuthe kwagirira gukorwo kwina mucemanio wa kugeria ku resolve maundu maya megie taxation ya maguta no horo wigie muturire gukorwo ugithiete na iguru muno ni tondu wa maguta uria marakiambatirio no nyambe njurie atiriri mheshimiwa tondu ino ti tamu yaku ya mbere no ni tamu yaku ya keri gukorwo wi kuria bunge bunge ya 11 kana bunge ya 12 ni riku yagirire gukorwo ikiorotwo kana no twagirire gukorwo tukiuria ciuria uhoro wigie maguta tondu kuratuika ati inyue abunge aria mwari ho kuma 2013 guthie 2017 inyue ni inyue mwarekereirie uhoro uyu wa maguta wikirwo stopper nginyagia ihinda riri riu na riu haria kuratuika gukinyite ni ati tutingikorwo tugicoka na thutha nie ndikurira ndeto icio njuge ndioi ni ithu twahitukirie 2013 na twahitukirie twina itumi iria ciariho na gitumi kia mbere ni ati ni twatwikire ni tugukorwo twina maguta maitu ni tugukorwo twina maundu maitu uchumi witu ni gukorwo wagira na ni gukorwo wathi iguru wega ati ona gwarehwo kindu gitagwo VAT tondu maguta no mu matari hari indo iria ikoragwo cikoragwo bururi-ini maguta no mu matakoragwo na VAT tondu ngirwa indo ici ingi ciothe ni ikoragwo na VAT na tukiuga ni turenda kurehe kindu gitagwo regime eiganaine guothe gutigakoragwo kuri indo imwe na VAT iria ingi tena VAT na tukihitukia ri twahitukagia twina wetereri twina mwirigiriro ati ni tugukorwo tukienderia maguta maitu ni tugukorwo twathondeka maguta tugukorwo twenja maguta kundu gwitagwo Turukana na bei ya maguta ni gakorwo ithiete thi ati ona twekira VAT bei ya maguta ndigakorwo igicenjia na nikyo wonire maundu macio magithie magicenjagia igiuka 2016 tugikorwo tutiragia maguta kana tutire turahota ku export maguta igiuka 2018 na niho riu turakinyire 2018 turera minister atiriri tutire turahota gukorwo twina maguta maitu koguo ni turahoya korwo no tuhote kwamba gucenjia riendekithia ria gukorwo tugikira VAT maguta na miaka ingi iri nigetha tuonekana 1 uchumi ni gukorwo wagira and 2 ti kwagira ugukorwo wa babatera na 2 ni tugukorwo twina maguta maitu unfortunately uhoro ucio ni urakithire kuria bunge na ithuĩ turakihitukia na unfortunately president arakire kuo ndarera ukagwo ikira thairi no ningi tuikara tukiririkana atiriri thirikari ri ndiri kundu kungirutaga mbeca
thirikari irutaga mbeca kuma kuri magoti maria a Kenya mariha thirikari gutire biacara ingika ndagia makara ndikaga biacara igiraga mbeca kuma kuri magoti maria tuhitukagia na hakoragwo na nyamu igire ngegutaririe hari kindu gitagwo budget ri ithondekaga ni atia ni matanya mari kuma twina mo ta bururi ni atia turenda gwika na niyo itagwo budget hagacoka hagoka na nithu twahitukirie no after budget ri ni hari kindu gitagwo finance bill ri niyo yugaga atiriri maundu macio murenda ma budget ri mukumeka atia mukuruta mbeca ku na thirikari one igiaga mbeca maita meri kugerera kuri magoti kana gukomba koguo mungikorwo mutiroya magoti ri no mwikiri atia nyitirero hau point hiyo muthoni fiscal policy ya thirikari ya kiama kia Jubilee kuma hendiria na fiscal policy ndirageria kuga mutaratara wa uhuthiri wa mbeca urogoti na uhuthiri wa mbeca thini wa kiama kia Jubilee Deputy President muthenya waira na murane nake kuria kieni mukuru-ini nyiri irari arauga atiriri ati thirikari ya Jubilee no yonanie wega uria mbeca ekoretwo ikihuthira na njira faciliru na njira njega no nake mukenya wa kawaida ri muhuko ri ena ruo ruingi muno ni ukuona we fiscal policy ya thirikari ya Jubilee kana mutaratara wa uhuthiri wa mbeca ta marahuthira mbeca na njira ria yagirire mbeca iria maragota ndimwe na wa biacara to nikuo ngikaraga maita maingi ri hena marima maingi muno Jubilee itiite tondu mbeca iria cirathi mihuko-ini ya andu iria riu cioka bururi ni cioyo ni andu ni ciatuika ni ciingira mihuko-ini ya andu ni undu wa corruption ri mbeca icio cingihuthirwo wega kana tungithia mabururi mangi gukomba mbeca icio na tuka make sure o ciringi iria yaheanwo ni yatumira haria yagirire tutingire na mathina maya twina mo tha ici na mukenya ono kimwira ongerere VAT ya 16% he maguta ri arafu mbeca icio uhuthire uria kwagirire ri yes ni aguturwo hanini tondu no muhaka mbeca cia kiria ci muhuko cikenyihanyihe no ni aramenya mbeca ici mwisho kwa kinya mwisho ri ni akuona faida kumayo ni aguthi thibitari na athondekwo tuhu kana kiria kiratura Kenya muno ni mbeca ici niguo ni twacineana 71 billion icio cigukio kuma kwi maguta ni ciakioneka no ni cikuhuthirwo wega kana kwi mundu uguthi aiye mbeca icio agunike we mwene na mukenya endelee o gucafa uria tuire acafite ikonya wa mbere njuge kanini kiaga ni kunagera kindu toima ha tondu ndende yakorire handu horo wake ni ukiariririo ati kieni tisemiarid kana musamani urari ko wa wetagwa WhatsApp arinde semiarid areas ndia akibariria muno na ndia akigona gwitukia bu kundu wetagwa wadia na nacu koguo the ni semiarid ne tukaiwo ni kuheo mbeca kutukima njuge ni meciria makwa manjira atirira na kwira atirira haburu nditurabatara kubundithia Kenyans maundu maigarona nigetha tukorwo twi at par uhoro-ini wa gwitikaniria maundu megi bururi na maundu magwetwo ni kanini kega tondu Kenyans magwo ni kumenya ati matua maria matuagwo ni mbunge onio magirwo ni gukorwo matuteithitie gutua matua mau tondu bururi ni kuri documents igana cithondekagwo ciganona tondu kuri kindu tutagwo CIDP tukore makaunti-ini the county integrated development plan ya miaka 5 hegro tutaga the ADP the annual development plan na ginya bunge ni meka cia bururi haria Kenyans o enyewe magwo ni guthie gu participate kuga mawoni mao na kuheana maundu maria mangenda mathondekwo ni kuri budget na budget ni thia public participation nigetha andu maiga tiriri tungera twikirwo na na ni kuri nyamu tutaga finance act nigetha riri budget ino twathondeka tukumi finance na ki no nginya tungetha mbeca korwo Kenyans nimetikagira magoka tukaiguithaniria tuikarite thi tuithuothe uria tu finance budget ino na uria maundu mara tu prioritize budget ino ni mangitiga kuhura mubunge haha ahitukiria tondu ari na opportunity ya gwikate ya go participate haha that is very important kuguo turabatara turi ukahanda kanini kega tutwarithie andu mitaratara iyo yothe nigetha andu mamenye haria mangiuka marehe woni wao na contributions yao nigetha matige gucoka kurehe githina kia oro wa maguta njuge atiriri ndenda gwiciria tondu president ni acokire ni akurehe sanity horo-ini ucio na ni gwikate mundu uri ukiramakia ni hingo ya Kibaki tondu Kibaki akiraga na horo ucio na agakira kihingo na agakira na agakira kino horo ucio no economy ni yakuraga
ndiakuraga na gikiro kinene batiru njoke kiuria kiworia nyambe ngure atiriri kire gitumaga mburu andu maige wi mwega i tikuga ati maundu mothe wikaga wega ni tondu mahitia mari okoragwo namo ni manini maringithanitio na wega uria okoragwo ki naguo ugakorwo na wega muingi tumahitia ni tunini no tuturiganira uguo no guo thirikari ino ihana tutirarega he mundu warire kanyamu haria na kanyamu karia kangi haha no ni turoria tutamburukitie rami kilomita cigana bururi uyu no riu ri thina ni atiriri ona gwathondekwo rami icio ri mundu uria munini muno thiini wa bururi ri aingira matatu-ini ndekuhota no athire maguru thiini wa barabara-ini icio tondu wa riri fare irarihio thaa ici ri ni ongererekete muno mucimwa kanini kega tondu hindi ria deputy president ekurugama akauga thirikari ni huthirite mbeca responsibly ni thondekete mbeca na ikahuthira mbeca responsibly no tukaririkana atiriri kuma mwaka wa 2003 nginyagia mwaka wa 2012 hindi ria mugathe Mwai wa Kibaki ari president ri tutiaiguaga uhoro wa IMF riu ni hindi turanjirie kuigua uhoro wa IMF no nake deputy president akauga thirikari ni rahuthira mbeca na njira iria yagiriire handu hau maundu macio meri kwari maratwara ni gukwira very clearly IMF ndiukaga ati tondu andu matirahuthira mbeca wega na IMF tio prefect ya mabururi na tio prefect ya tio maratutindika uhoro wa na tio maratutindika uhoro wa maguta acha acio tio maratutindika IMF ndeto iria maragia uhoro wacio ni uhoro wa interest capping nio maugaga interest capping yeherio ati fegi koro ikirihia mbeca nyingi na ni tware iria cia njoherera na ithuĩ yo ni twaregire koguo uhoro wa maguta ti uhoro wa IMF koguo ni wega tutheria hau no ningĩ rĩ njuge atiriri ndeto ĩno ya maguta rĩ nĩ hutĩtie mũndũ o wothe niĩ ni chairman wa iganda biashara na marathaiti na tutingĩhota gũkorwo tũgĩkũria bũrũri angĩkorwo kĩndũ gĩtagwo cost of doing business nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na igũrũ tondũ ona iganda nyingĩ rĩ nĩ irahũthĩra maguta angĩkorwo uturo ni urathie na iguru andu ni makwaga kindu gitagwo purchasing power kana hinya uria wa kugura maga hinya wa kugura ri ona iganda indo iria ciothe marithondekaga ri gutiri kundu marionaga gwa gutwara no itanakinya hau ri ni wega tugi atiriri finance bill no twathondekire ri kana no yarehirwo bunge ri niri na kindu gitagwo consequences tungituika ona we gwaku mucii mundu ni akoragwo na matanya make ukauga atiriri no ukorwo guku gwa kamemeri ugatanya ati hihi to ni uraruta wira wega rikiratha wega na ni kuragira na ni mwe ni kuragia commercials nyingi ugeciria ati mwaka utanathira ni gukorwo ongererwo mushara ringi gukorwo economy ndi na ikara wega wage kuongererwo mushara na ni urabangite budget ini yaku kuri buroti maguta uraiguite handu na ni ureciragia ni ukugura gungituika ndukuongererwo mushara ri no nginya ucoke oro hare baranginyo we uri atiriri tondu riu mushara ni gwatuika ndikuongererwo ri ni atia gwika nigetha njikare kindu gitagwo within my means kiria gwika ni kweheria matanya maku kana koti uguo wethe kawira kange ga kando urithia gwika atia kuruta on top ya wira uri urutaga koguo ini undu wothe tugwika ri na nikio ni ndirahoire muthenya wa ira president ro ni atuthikagiriria na ni ni athikagiriria ri kaundu gaka ga kwenda riu ithui legislature na nivyo bunge na executive tuikare thi tondu tikarete thi for a fact gutiri handu turaikara uguo amaikare haria na ithu tuikare haha twariririe ndeto ici maturi atiriri budget ino twamureheire ri imatureheire ri ni kina na ni marabatara mbeca cia gwika no na ithu tumere atiriri tondu ithu ni ithu arugamiria wananchi kure macinani ri andu ani maranegena na igoti riri gutiri higo tungiritikira gwikira haha magituria atiriri mbeca ici ri tuguciruta ku ria ndirari chairman wa committee chairman wa committee ya ndeto cia cukari ri hari maundu maingi muno ndirathomire na maundu maingi muno mekagwo bururi uyu andu aingi muno matarihaga igoti kuri indo iroka bururi uyu andu aingi muno ahuri biashara aingi muno mararehe indo nyingi itari igoti for example cukari ri warehirwo last year koroni wareheirwo igoti thirikari ni ngionire bilioni 50 na 6 56 billion kuma cukari peke yake koroni wareheirwo ki igoti koguo iyo ni example ya kundi atiriri riria tuguthii kunani na njungwa na ndi nguhubukimia giki ni tuguikara thi tunanire njungwa focus ibataire gukorwo mwananchi uria wetagwo Wanjikuri ndarahatiririo tondu tari gukirora hari Kenyans 45 million andu aria marihaga igoti aria marihaga kindu megitagwo pay as you earn aria mari in the formal employment ni andu milioni 2.5 kuguo andu ucio nio makorwo makuete aya ange milioni 40 guthii na iguru kiria tugwika ri
niko kindu witagwo increase the tax bracket andu aria matarihaga igoti a isirire na kuria kungi na Kirinyaga na kuria kungi to make sure andu acio ni mekatia ni mariha igoti nigetha murigo wa Wanjiku unyihanyihe koguo ni ndinama wiki ino nitugukorwo twina kihonia tunanira Njung'u na president na ithu turi abunge ndinama nitukuona kihonia na riu na hariru gwenda na haria ha fiscal responsibility kana mirogotere na mihuthirire ya mbeca tondu manifesto ine ya kiama kia Jubilee he maundu maingi muno twerirwo maburi thibitari mathukuru ki barabara damu big 4 kuhurana na ungumania maundu macio mothe tukirirwo ira ngimuthikiriria ri he mundu na ndiraririkana biu no uraugire arauga atiriri ni twagire gugwiciragia atiriri aikorwo uguo niguo tuguthie na agikorwo magoti maya tutikwenda ri then twagie gwiciria atiriri niki thiini wa maundu maya twerirwo ri niki tutegukorwo ni murukomeni uraugire uguo ni murukomeni uraugire he maundu tutagire he maundu yes augire atiriri agikorwo kuri magoti ma kunyihio ri na ithu tuikare tukimenyaga atiriri kuri maundu mamwe ma gukorwo magikate magitwirira tukirirwo tutieragwo yo tio rutira turathi tondu gwirire na nyambiri ndakwira atiriri thirikari gutiri kundu kungirutaga mbeca thirikari tukiari uhoro wa ma ndu andu mejire thirikari ni thia kuria central bank igathondeka mbeca ego print mbeca thirikari irutaga mbeca kuringana na magoti maria andu marekate mararuta ni ndingenda guthie rutio ya Murkomen ni ndingenda guthie ruti ya riri ya ku increase the tax bracket kuri a Kenya aingi muno matarihaga igoti andu acio mangiriha igoti ri murigo wa Wanjiku ni ukwehera kumana na kuongererwo turareria horo wigie nyongerera ya maguta ni tondu mutongoria wa bururi ni arakinyira guku hwai na ni gukorwo kwina mucemanio muthenya wa umuthi na ni kumana kuongererwo kwa igoti ria thogora wa maguta na gicunji kia 16 na igoti kurugamia watho uyu ona gutuika ERC kana Energy Regulatory Commission na ministry ya kigina itire ireyukia ritana mwerekera-ini uyu riu ateti ni mokirire minister wa kigina Henry Rotich na uria wahiukire kuria KRA yamukire nyongorera ino Senator wa Bungoma Moses Wetangula akauga mutugo wa thirikari guthie na mbere kwagira magoti gitio ti mwerekera mwega wa bururi katuigwo horo cio kuma kwi mwaura wa Ndung'u kamwira tuthiete na mbere na kwaririria Ciuria cia kana thirikari ni kuhitukia nyongere ya igoti ria mathogora ma maguta na gicunji kia 16 hari igana no ithiete na mbere gukurira a Kenya maitho na thengia ya igoti kurugamia nyongerera ino atetire makiuga ministry ya kigina na kamiti ya kuramata hinya uria tuhuthiraga ni iragarara watho wa igoti kuna mathogora marugamire o ciringi 127 hari lita ya petro. Government has a duty under the law, under the constitution, to obey each court order. In fact, that court order was a reprieve for the government now to start talking to all stakeholders in the sector to see how to resolve this issue. ERC na ministry ya kigenero ikingithero ni jama ya guthitagwo kuna matigana gutia watho wa gutenera igoti riri na kuona itua ria muthiariri na president Kenyatta ekire kirore watho uyu kana ateanirie thiko no ithiete na mbere kuinikirira uguo ari kuga thiko 14 ciathira nyongerano igutuika watho. Bunge la Kenya nikiwa mmoja wao na kama nako hapa tulisimama imara na tukasema mambo ya taxation ya fuel lazima isimame, na katika finance bill ile tulipitisha tulisema hiyo maneno tena iondolewe iende mbele. It is actually a shame, that we are not mindful of the people's welfare. That Kenya is the only country which doesn't care about its people. You already taxed people, you have overtaxed. Even what we currently have been buying fuel at is heavily taxed. Watho wa kurugamia nyongera ino wakinyanirio gatano ga kiumia kihituku kwirira wakiri Ken Mondi agithitanga Rotich ni undu wa kwagira bunge kiene hari kuiga muhohio watho uyu ikiriga gigithie na mbere kuona na thengi ya Rotich. Speaker wa bunge Justin Muturi na mutongoria wa regi bunge-ini Eden Duale kuhagikagia the maciaro mari o kuraya. The minister had something that he was capable to do because he was aware that the Kenyan public have complained. There's a massive public outcry about the high cost of living. For us as a party, we are not interested in piecemeal suspensions of an imposition of a tax. Like we have said, this tax should be done away with altogether. The people of this country are already overtaxed.
Wetangula riu akiuga mutugo wa kwagira igoti gitio ni ugwati kuri bururi. Maitho mothe riu makierekerio kuri President Kenyatta kire kirorekana acokerie bunge rithire wa bururi rugameire ciringi tiririoni 4.5. Kugikinya watho uyu ni ukuregerio thirikari iri na gibarua gia gwetha njira ingi cia gukinyaniria ciringi bilioni 70.1 iria irabataranika kana mitaratara imwe ya thirikari irugamio. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Tuhorere thimu namba ni kifungo mugwanja inya kifungo 2-1-2-5 kana 6 kana mugwanja kana kifungo mugwanja 3-5 mugwanja inyanya inyanya mugwanja 6-6 we ni urona ta hihi thatu guteithika uhoro wigie maguta ni ukuona ta mutongoria wa bururi egwitikira gusaina kana gukorwo agitigithia bill ino wira nigetha twehererio tax kana magoti macio marakorirwo magekirwo uhoro wigie maguta. Kipchumba Murkomen arakiuga uria araugire haha niho tuonaga marangi biyo maateti aitu uria mahana muthoni tondu ni twerirwo maundu macio mothe no tutierirwo atiriri nigetha maundu maya mothe mekike ri no nginya mwenyitie muthiori. Kenya haha niho tuhitagia tondu riri mutongoria mwira ati no ni tukugia na free health ri mureciria mbeca ikuma kwa kira muhaka ciume magoti-ini kana tugikombe which is was. Koguo o hindi waigua kindu gia promise no wairo kwiyuria atiriri mbeca cia kindu kiu ri cirauma ku. Na niguo he bata muno maita maigana niguo ndindagira andu moyaga ngatheti magathoma page cia mbere kana makiona news utuko makona dakika 15 cia mbere. Gutire mundu etagira one business section tondu hau niho tumwiraga atiriri maguta no muhaka mare haicio niguo tuhote kumuhe universal health kana no muhaka tuongerere magoti niguo matanya maya ma mutongoria mahote kuhinga. Koguo ne mano soko ni tukuona tukara cia andu aingi tha ici tondu tukuigua Raila kugo Murkomen nake ni uge mundu ngi nake uge undu ngi tofauti no at the end kiria kirabatarani kana kiria twetarire muno ni kuigua ria mutongoria gukiuga kuhusu horo wa VAT no ngamuiguira tha maheri-ini moru ni ndiramuiguira tha ni ndwake tondu undu wa mbere auga tax no yeherio ri ena maundu maria arendaga gwika itamu ino yake nenda ukihe andu free medical health na kuthondeka manufacturing na maundu macio mothe aheria tax ino umenye icio ni 71 billion cikwehera twakieheria tax ino akuruta mbeca cia guhingia maundu maya mothe akirire ya Kenya nake aga kweheria garama ya muturire nayo yambate koguo gutwike Mukenya no rakiona andu marakiuma gibera kuthi industry area wira maguru tondu riu fare ni kihaicite muno andu aria maraki manufacture indo ciao ni cikugia goro tondu no akimenya bei ya maguta ongerereka ya affectaga kila kitu koguo ona inflation ya bururi ni guthi iguru na turona tengi kinya 7% na thaici 4% na ti undu mwega tutirenda inflation ni kiambate iguru oguo IMF no irekira pressure tondu haria thiretu witu kinyete ri no muhaka tucarie njira cia kunyihanyihia na ri ukiganane na kiria turahota gu produce ta bururi. Ikonya thina uria wi haha ni ati KRA ni iremetwo ni gu collect tax kana ni iremetwo gukinyiria gikiro kiria yagirire uhoro wigie kungania magoti. Thina ukoragwo ni uriku ni a Kenya tutiendaga kuriha magoti kana ni kuremwo turemagwo ni kuriha magoti tondu me iguru muno. Ndĩreciria mahinda nĩ makinyu ma twarie na twarie Cararuku na kwaria na twarie Cararuku nĩ tuge atĩrĩrĩ Kenyans magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ maũndũ marĩa mothe thirikari ĩkaga na mbeca ciao rĩrĩa rĩothe maigua thirikari nĩ yakomba mbeca makaririkana no makarĩha na makaririkanaga o no metagie development na marenda maũndũ mathiĩ na mbere but I also understand them nĩ understandaga Kenyans tondũ thĩna wao nĩ rĩrĩ meyo hamuthiori na meka maundu mothe ugacoka ukaigua hare he mundu mwe wakire na bilioni 10 ika uri ungi akire na mbeca cigana ika makaigua ruirinje muno ati mbeca icio itiratumirwo njira ria yagirire ciagererio njira cia kandu no ngwenda gucoka haha kanini kega aiga turiteithika na turigia na kihonia hingora turikara thi twirane twambe twitikire ati twita bururi ni turabatara mbeca ici that is a fact kiuria ni atiriri tuguciona na njira ya igoti riri ria magutai kana tuguciruta ku twirane atiriri aya ni watongoria itu aria twathurire na niyo me macinani na niyo maigua kiriro kia Wanjiku na niyo matumitwo executive president rado akimaikare haha na atongoria yange maikare mwana uyu twirane mbeca ici twita bururi turacibatara no to nginya tucirute maguta-ini no guo niguo bunge maraiga twirane atiriri kwi njira nyingi muno bururi uyu tungiona mbeca nacio wa mbere
Niturore kana no turute murigo wa igoti kuma guku thi turehe kuri andu aria meguku iguru tondu ria kwira taru ngithi counties na ria kwira uguo taru wigua ndi kuria thirikari ya county ya Kiambu no ngwire undu umwe taru jamu mo turenda guthondeka nire mwetagwo variation rule taru variation rule ndi guteithia county tutige go correct 1.8 billion kana 2.6 billion in a financial year twambie correct 4 billion niki nä tondå må rigo wa igoti wä thä wä kå rä a kå rä andå arä a kawaida no må ndå wä na camba ä magana merä ma macani na ma kahåa gå tikä ndå marä haga na nä o mahaä te mbeca mabengi no må ndå wa kawaida no å rä hagio aiga nyani ciake thä oke arä hie ciringi 20 no må ndå wä na camba cia kahåa ndarä hio koguo no nginya tå ngä å ria atä rä rä må rigo å yå wa igoti tå kå ruta kå rä andå aya nini tå twarä re andå aya nene nä getha tå tigä rä atä bå rå ri å wa Kenya må ndå wothe nä arä rä haga igoti tondå reke ndä mwä re å ndå å mwe å horo wa kå rä ha igoti ti option å horo wa kå rä ha igoti no nginya tondå nawe ndä renda gwä ka atä gå rwo na no nginya tå njä kä ra mawatho punitive enough atä må ndå wothe tarä rä haga igoti nä arä oyagä rwo makinya mana nä getha rä rä na thirikari ä twacue na nä tå rona nä tå gerete njä ra ä rä a atä nacio mbeca iria nä ndaruta nä nguona value yacio nä ngå thondekerwo barabara må rigo wakwa wa igoti nä å kå nyihanyiha that way nä tå gå korwo tå as Kenyans otherwise tumenye ati mbeca ici ni irabatarania na ni irendwo the 71 billion we are talking about no nginya tuju ati taru nete proposal arehetwo ni karehwo bunge ni minister wa finance ati ciothi aya andu a betting ati ma reduce tax kuma 35% to about 15%. I think it should go to 50%. Tadu bururi tu wa guyutha mo tu kira ruci ni gutha mundu mara to go tukirora riri kuna to gutwara murigo njohi ni tutwara murigo maundu mara atateithia mwananchi wa kawaida thigara-ini maundu mau nigetha tunyiherie mwananchi wa kawaida murigo uria nigetha ahote kuinjira matatu ahote kugura mutu ahote kugura sukari na atigirire kugera njira cia gutigirira ati mbeca iria ciothe aruta ndururu yothe ni account for na ni atumirwo na njira yagirire that way we shall succeed as a country ni kure mutu ni magoka ni kure gaturega kuri ha magoti ni cieri muno ni kurega andu maga kurega nao aria a KRA mabataire gukorwo makiungania magoti makaga kungania magoti indi thedrona ira gatheti muthenya uki ati mundu wa KRA mundu rihagwo ciringi 100,000 net worth yake ni milioni 200 ukeyuria atiriri mbeca ici milioni 200 arutire ku koguo ukona atiriri mundu uyu hihi athiaga akerangania ubataire gukorwo ukiriha milioni 2 no ndukarihe milioni icio 2 rehe 500,000 rehe milioni 1 tunane ucio niguo thina uria twina guo tondu magoti maria tubataire gukorwo makirihwo bururi uyu ni magoti maingi muno no matirehagwo ona county government ni bataire gukorwo ikiungania mbeca nyingi no itiunganagia tutirore example ya guku Nairobi makorwo ma projected ati every year ni mabataire gukorwo makiungania bilioni makiria ya 4 guthii na kuithano ugacoka ukaigua ati mwaka ugithira monganitie ona less than a quarter ya mbeca icio wa keri ni uhuthiri muru wa mbeca na ndirauga uhuthiri muigwi wa mbeca na kindu gitagwo corruption acha kindu gitagwo wastage ni uthiaga mawabici maingi ugakora o mundu gutire mundu tagureirwo gatheti yake ni uthiaga o kou ugakora chai migate ndo mahua ati mahua maigagwo muthenya kiroko na thaa 7 na hwaini maita matatu mahua nigetha guikare kwagirite riera ugacoka ukarora o ministry wathio delegation waigua ati minister ni arathie ja kana officer wa thirikari ni arathie ja ya bururi ugakora ena delegation ya andu 20 marathie nake kuria ja ugakira uguo kona nginya ona kuria gwitu bunge nimwe ukaigua kuri tari uguo tungiuria ni MPs aigana meja ya bururi ni gukora kwina MPs magana kana 100 meja ya bururi riu ire ikuite buritatha ni MCAs ukaigua MCAs ni achio gavana agithie ni arathie na delegation ya benchmarking ugathie ukeuria atiriri seriously benchmarking ya county ri ubataire guthie ku benchmark county na county iri ingi ukaigua andu mathire Switzerland andu mathire US na maundu macio mangi no nginya twambe tucoke as a country twiyuria atiriri gatibe no twahitukirie ri na twamihitukirie in 2010 ri ni koretwo ikinyitirira matanya ma Wanjiku ni koretwo ikiongerera wage bill itu tondu for sure wage bill itu is unsustainable tutigihota recurrent hari mbeca iria ciothe turongania ri recurrent iri 67 irathie 70% ya mbeca iria tukoragwo tukiungania ne bataire gukoragwo iri the other way round koguo ni conversation tubataire gukorwo twinayo na haha ni haria mundu ugaga atiriri twambe twitikire uma ati ni turabatara mbeca cia development
no mbeca cia development iria turakorwo tukiungania ri itirathi development irathi kindu gitagwo recurrent na nicio mbeca cia gwikenia cia guikara wega na maundu macio mothe kenjo thimo ina bado gutuhurira thimo reke tuwe thimo itu ya mbere rucini ruru nigetha twaranirie Kameme TV. Hello mundu wa buru horo kwero atia gutire na uru wa Nyambura rucini rwaku ruhana atia Ndung'u wa Nyambura au bari guku thikai dia cokia ngatho muno ni gutuhurira thimo sina ni utureketie muno aya ndia gicoka sa ndukingeithirie Mr. Ikonya hau na madam ucio ĩ ndaithika na kanini kega hau turega biu ni tuwene riu tukingira directly yes sir bwana Ndung'u muturire uyu turarigwo kari ki kai thuraku ciitiriirio muhu kana niki thuraku ne ciitiriirio muhu umenya kanini kega umenye uguo ithe mwatũria tumire ka thuraku riu mama ciitiriirie muhu irahia biũ riu mwĩroreire riu kumira ni kumuramurwo kumarumurwo riumĩra ritũ riu rĩratuĩka maithori rĩrĩa tũmĩrie na riu ngiuga akorwo Uhuru nĩ egũka mugarie makumukinyiriria ekete anyihanyihie thogora maisha ma muturire tondu riu wambatite mani Ndung'u tondu riu nginya fare tuongereirwo riu ndio twarigwo atiriri maguta nyingĩ magĩũka magũithio bei-rĩ kana nacio nayo fare nĩ kũgũagũa rĩu tũrorerwo mĩena yothe thengio muno Ndung'u wa Nyambura nĩ ũndũ wa thimũ ya kũrĩithia mũno andũ athĩ natugerere angĩkorwo mbeca ta ici ciungumanĩtio bwana Ndung'u-rĩ yarĩkia kũnyitĩkana-rĩ citikĩrehe mathirĩ maya tũrerwo maingĩ ũũ handũ ha Mũkenya wothe agatuĩka nĩ arakuithio mũrigo na ithuĩ gũtirĩ kĩndũ ithuĩ twakiungumanirie thengio muno Ndung'u wa Nyambura nĩ ũndũ wa thimũ yaku aya asante sana reke tuwe thimũ ĩngĩ yokayora Kameme TV. Hello Kamau Ocho na Munyiri wa waya. Munyiri kuhana atia Munyiri? Gutire na Ndung'u witũ. Thengio muno nĩ gutuhurira thimũ. Ndi ucio. Ure. Kendi ngigire andũ ongeithĩrie kanini kega hau. Nĩ mwega mũno. Na Ikonya. Ndageithĩka. Na madam. Ndageithĩka. Na rĩu niĩ Ndung'u ena ũndũ ũmwe ingiuga. Tondũ Ikonya nĩ ingĩigua rĩtwa rĩrĩa rĩetagwo-rĩ. Arare au keingirira horo uyu igotire rikonywo niki Undu ucio ngi Ndung'u witu ri nie na maundu meri ndina option igiri njera Ndung'u wa mbere ungumania niguo tumite tungere magoti ma makoro me iguru uni ndeiga atiriri katangirugama na kindu kimwe tuge mbeca twaheana kindu ta mweri umwe mundu wothe wigite mbia handuri tondu turamenya andu aingĩ matikorwo maigĩte bengi makorwo maigĩte thĩinĩ wa nyũmba rĩ rĩrĩa maukumanĩtie rĩ mbeca nĩ ciagarũranio ikorwo ongorwo nĩ ngiri ĩkorwo ĩrutĩtio ngiri nĩwona ngiri ũrĩa ĩkoragwo yandĩkĩtwo ĩgarũranio atĩ mũndũ ena mbia icio enacio nyũmba ikumanĩtie na hithĩte itigũcoka gũtũmĩka ũndũ ũcio ũngĩ Ndung'u nĩ tũramenya kwĩna andũ aingĩ mũno marehaga indo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ areke ngwĩre Ndung'u ũngĩthi kũgũra kĩndũ nĩguo ũngĩmaka ũkorete kĩndũ kĩrendio ngiri rate ũgakora gwĩ kũndũ kũngĩ kĩendagio twendi tũkoria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrathiĩ supermarket-inĩ ũgakora kĩndũ kĩu kĩrendio ngiri rate rĩ ugacoka ugathiĩ handũ hangĩ ũgakora ngiri 20 ũkeyũria atĩrĩrĩ kaĩ kĩndũ kĩu kĩraima kũna no kĩo haca tũkona handũ hau rĩ nĩ kĩgeretio na ngungo koguo hau nĩguo mbia cia thirikari irahĩra koguo tũtiagĩrĩirwo nĩ kuongerera mwananchi maguta tũbatiĩ kũmenya ongorwo nĩ Munyiri nĩ ararĩha igoti rĩake ararĩha ũrĩa rĩagĩrĩire nake arĩha nĩ rĩraruta wĩra ũrĩa rĩagĩrĩire na Ndung'u reke njuge twĩna pore nyingĩ mũno nĩ tũratigirwo nĩ mwanake ũmwe witũ ũroragĩirwo harĩa Majengo na nĩ twĩrera Ikonya security tũtirĩ rĩ gũkũ Thika nĩ aigua ũhoro ũcio nĩ thengio mũno Munyiri shukran sana hau nĩ mũgũkĩbanga bwana Ikonya twarĩrĩe na Kamau nĩ Komu kuma Malindi Kamau Komu ngeithĩria mũthuri ũcio gwĩtwo kanini wakega hau nĩ mwega mũno thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Komu Malindi kũhana atĩa Malindi gũtirĩ na ũru tũracerera mũtongoria wa bũrũri atũnyihanyihĩrie thogora ũcio wa maguta nĩguo tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno
na ndigĩcokeria mũthuri ũcio gwĩtwo Kanini Kega ngatho tondũ rĩrĩa njĩrĩga mũciĩ na Rumoro ndonire nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno nĩ jirani yakwa okay nĩ thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ kwa mũgeithia mũno andũ a Malindi nĩ ngũmageithia mũno na nĩ ngeithi kwa cikinyĩre mai marĩ mwena wa Rumoro kaguo na komo shukran Ndiyo kana twina thimu ingi. Haya, thina mbere na gutuhurira thimu namba ni kibugu mugwanja inya kibugu kibugu igiri imwe igiri inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kibugu mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu ndirero ni kwandikitwo message kuria Facebook nicio turenda gike mwemwe o uguo tugithiaga na mbere na uri arari Kilifi mundu gwitwo Njenga wa Wambui ni ku arariaga mbia Uncle James hari ya Facebook akauga all legislators should take a pay cut. All legislators should take a pay cut. They are the best paid in Africa. Ask Kanini if he is ready to take a pay cut. He'll definitely say no. Ni ndikogo na thina na kurengwo mushara. Angikorwo mushara ucio ni ugukorwo giteithiriria. Niguo maugaga. Niguo mwecibu auga. Boro Bruno akauga hakwa ndire na mwehoko ona hanini ni tondu ona ni tumenyerete riu korwo president ari na wendi wa kuguithia bei iyo ya maguta ni angiarutire Rotich ni angiarutire Rotich watho maguithio kia hinya ona ari oja wa bururi okay Gathua Skyling ekoria all Karau ni njui mutongoria wa bururi ni ekweheria watho uyu tondu Wanjiku ni amukaire kuna o uria onake atuthaithaga mwaka wa 2017 tumire niguo tumuhitukie jesi mutikana ngoithie niguo mutongoria wa bururi ugaga James Ngugi nake akauga hau hatire mwihoko tondu ambunge niyo magirirwo ni guthondeka watho mwega ukurora Wanjiku ucio ni James Ngugi ne thengio muno tuthie na mbere na guthoma message Mark Japan Sounds akauga president agirugamia thogora uyu maundu maria aratanyite kuhingia ni megukorwo makirema na thina wa bururi uyu na nimegukorwo makirema na thina wa bururi uyu witu ni kwaga andu ehokeku kai tutagiungania mbeca na tucibangire wega na maundu no magire haya thina mbere na gutwandikira message nigetha tuthi na no tuguthi na mbere na gukorwo tugicithoma ugo tije horo wa Thuraku ungicira ciumire ni njega muno na ciumagira wega muno no ni cirumaga riu ndiraiguire andu a Thuraku makiuga atiriri tuma haria hegi horo wigie igoti no riu nake mocimwo ni rehe dimension ingi auga atiriri ati recurrent expenditure thiini wa Kenya ni koragwo iguru muno he mundu hau auga ambunge manjiririe kurengwo mambiririe na kurengwo mishara hena ciringi bilioni 8 twa saveaga hindi ria Sara Serem augite turenge andu aya mishara undu ucio no uhotekeke ona tungitinda tukigeria ambunge na MCA mishara aca kiu ni kiroto matingitikira no recurrent expenditure itu ni ndire handu hega na maita maingi ona thirikari ni kuhoya na nja niguo irihe andu mishara yao hau niho turorete hau niho asa niho turi hau ni tugwaga muno tondu ugithi kuoya roni bengi uroya roni woke wake nyumba urihe roni ru na nyumba wetige kuhe mbeca no ugithi kugoya roni njugo ria turugite kiuma kiu kirahitukire ugithi kuhoya roni ukioria mandathi ri atiroko ndu to mbeca icio no muririha koguo recurrent expenditure itu no muhaka irorwo no muhaka turore ni hatungitinia mbeca ici ciratumika ministry-ini toguo riu arakiuga kugurira andu magatheti to muhaka tugurire andu magatheti ona ndugure tariu haitu tuguragirwo ngatheti 4 desk ngima na no akio ni turi agugithondeka bas na tuciaga ithuothe na tugathondeka mohoro uria kwagirire koguo hatire bata wa kugurira o mundu ngatheti hatire bata wa kuoya tariu tenda ici ciheanagwo mundu ndangiuga mbairwo ati arigura mbairwo imwe na ciringi 100 rimwe na tukamurora tu na tukamura ni twagwitikiria oya tenda iyo koguo no muhaka thirikari yo ni utiga haria turera Wanjiku egathe mucibi ona thirikari ni agirwo muno igerie kwegatha mucibi ucio niguo mbeca iria turarogota ta bururi cithie guteithiriria mu Kenya tikuriha mishara hindire Uhuru ari minister wa finance ri he kindu okire nakio gietagwo austerity measures yani kugeria kunyihanyihia mahuthiro ma thirikari akiuga ma minister mothe matikahuthagire ngari cikiritie cc ya 1800 cc makeheo Volkswagen Passat no ru arora amatiangi guku mathiaga na makonvoy ma makari manene iyo ni
iyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia kĩrĩa recurrent expenditure ya thirikari no twagera njĩra ya mũcara rĩ nĩ tũgũkinya tũkwĩka mothe wa mbere ni hakwa ndikona thĩna na mũcara kũnyihio as long as nĩ gũteithia bũrũri ũyũ lakini ndabegũrĩra ũndũ ũmwe wa recurrent expenditure no gĩa tũngĩũria wega biũ na tũ address na njĩra once and for all tũtiga gũtinda tũkĩaragia ũhoro ũyũ ũhoro wa makari maya marumanagĩra mũndũ ũmwe na ngari inya ukarigwo ni ciake oro delegations icio raigwa ati mundu umwe ni batie guthie bururi muna njike undu muna ati ndathi na andu twendi ati nginya mundu wa gukua bairo na wa kunjoyagira noti na nie ndi mwenye no hote kwe I mean maundu mothe gutiri mundu marateithia oro wa trips igi necessary maundu mothe ni marahatiria Kenyans but let me say this hiko turakomba mbeca tu bururi twagundu kumenya atiriri principles iria basics ya gukomba mbeca ona muturire-ini uyu turi otoguo buthoni araiga haha ndungithie bengi magukombere mbeca cia kuria rent ndungithie bengi magukombere mbeca cia kuria bengi mabagura plan yaku ikuhota mbeca ici harĩa wacitwara kana nĩ ikuhota kũrĩha rũri rũrĩkũ rũu na ithuĩ tũta bũrũri-inĩ twaguo atĩrĩ mbeca iria tũrathiĩ twenja tũgakomba tũgatigĩrĩra project iria tweka nĩ project igũtũma mbeca icio cihote gũcoka na tũhote kũrĩha twĩta bũrũri tondũ niĩ ndirĩ ndĩretĩkĩra atĩ project ĩno ya gwaka barabara ya Mombatha angarĩ-inĩ cigana hau ndigũtũteithia nĩguo mũnene tondũ tũrakire oho nĩ tũrakĩte reri ya gũteithĩrĩria ũhoro ũrĩkũ niĩ korwo mũranjĩra ũhoro wa ũrĩa tũgwaka barabara gwa kanini kega na kũwĩnjĩre nĩgetha makũria gĩtũngũrũ na makũria kĩĩ kĩhote kumĩra gĩũke thoko-inĩ tũthondeke ũtongo kũhota kũrĩha maũndũ mau kana tumĩrie waru Nyandarua kana kũrĩa kũngĩ no tũkorwo tũkĩ make sense no ti tũkakombaga mbeca cia gwĩka project o cia kũhatĩrĩria Mũkenya na itirĩ ũndũ iratũteithia naguo mũnene tũtirĩ tũrakinya handũ heho ha kũremwo kuma Mombatha tondũ nĩtũrakire reri na maũndũ marĩa mangĩ mothe kũu ngeciria atĩrĩrĩ no nginya tũngĩrora njĩra ĩyo njĩra ĩrĩa ĩngĩ nao ndĩrenda kuga Kenyans nao ithuĩ Kenyans tũyũrie atĩrĩrĩ maita marĩa we ũthiaga ũgakora parking nĩ ciringi 100 ũkahe mũndũ wa parking ciringi 40 nĩgetha ũhonokie ciringi 60 ũkaririkanaga we nĩ injustice yũrekera bũrũri ũyũ na ũndũ ũrĩa ũndũ ũcio ũririkanagwo nĩ atĩrĩrĩ aheanaga 40 haha agathi Westlands akaheana 40 athi handu hanja akaheana 40 finally akwa arutite mbeca nyingi ukira iria ngirihire tigiti uriku hingure we wathie kuriha land rates kana wathie kuriha kiria wakora mundu ungiheka tubeca tunini nigetha akuwivire ukaririkanaga nawe ndukarugame haria wari horo wa marima barabara twambe twikorwo tweterekerete gwika uguo ati riria riothe we weka kaundu kana gagwika ungumania riria wakora muthigari na kugurwo ni guthiru na maundu bara mangi wa muhaciri 50 ukaririkana ni wahotomia uchumi wa bũrũri ũrĩkũ ndikuguo ndũrĩ na kĩndũ gĩtagwo local standard ya kana rũgama harĩa uge andũ arĩa wathurire nĩ mareka ũru tondũ we no ũra contribute towards kid koguo it is a collective responsibility thing that all of us have to come together as Kenyans nĩgetha twĩyũrie we ũkũ play party ĩrĩkũ niĩ ngũ play party ĩrĩkũ thirikari ĩgũ play party ĩrĩkũ nĩgetha ithuothe tuwe maica maitũ twĩ hamwe comment yaku ya mũthia mheshimiwa njuge harĩa tũrĩ kana harĩa president yarĩ na harĩa heragwo na gĩthũngũ catch 22 angiuga ndagũcaini watho ũyũ damned if he does, damned if he doesn't. Yes. Na niho nie ta ndi muratawe na mutongoria. Ngauga ni wega tuikare thi. Tondu na matuikarite thi no twethe njira ingi uria mbeca icio ingironekire kuria maguta-ini uria tungikietha mwena ungi. Tondu ndinama ona kia gutwira atiriri ici project iria ndirabangite gukorwo ngika ri barabara iria ndirabangite gukorwo kanini kega ngigutwarira gwaku kienire demu ya Narumoro na Karimenu ri riu demu yo niyo tugukorwo tukieheria nigetha tugikorwo tukieheria murigo kuma kuri mwananchi na nikio ni ndirauga undu ukoragwo ri muritu utari mwarie no undu ungikarirwo thi andu maikare thi ni ndinama ni tukuona njira ya guthii na mbere finally ino ni twina approach ya maundu meri the short term and the long term. The short term ni ino ya kuga agisaini na maica magicokera marakire na twage development project. The long term ni riri twiyuri as Kenyans. Gatiba ino twathondekire tukigia na andu atandatu aria marugamaga makauga ati ni makurugamirire ti andu atandatu ni anana ugakorwo na MCA ugakorwo na mundu wetagwo MP ugakorwo na women rep ugakorwo na senator ugakorwo na governor na deputy wake na president na deputy wake andu anana unaguti mundu utarugamaga akauga ati nie ndugamireire Ndung'u wa Bururi andu anana 8 nituru kukinya tuyuria atiriri riria twari hau mbere-ini ri twakoragwo na andu atatu councillor mubunge na president andu aria maturugamagira na minister ri makoragwo mari o abunge kuria thiini koguo ndiakoragwo na mbeca cia thia kuria minister ari mubunge no kuhea hego kindu gitagwo responsibility allowance in 20 before tugita na gatiba ga keruri twari na 210 constituencies nie gwakwa kienire ni 52% ndugamagirira andu aige na itura inene gukira kundu gwitagwo Mandera na Mandera ina abunge 5
nitugukinya handu tuyuria atiriri constituencies ici ciathondekirwo nyingĩ rĩ tugĩkĩra mũrigo thirikari nyingĩ na rĩu nĩ harĩa mbiri ũrokĩra arehirwo nĩ atumia ya kuga nĩ gũkũbatara kĩndũ gĩtagwo gender equality na kuga gender equality kuga atiriri mbunge yongererwo atumia 110 mbunge ĩrĩa twĩ nayo nĩgetha athandi ikinye nĩ tũkũbatara tuyurie ciũria nyingĩ mũno. This is a short term nĩ akuga president saini but the long term nĩ atiriri nĩ tũkũbatara tucire ta bũrũri maundu maya mũrigo ũyũ rĩ tũnengerete Wanjikũ tondu at the end of the day ndũĩ no Wanjikũ nengeretwo mũrigo ũyũ nĩ tũkũhingia finally tondu nĩ ndamenya ndũĩ niĩ ndĩkĩrĩ gĩtĩ-inĩ nĩ wega ngĩgwete ndeto cia gwakwa kũrĩa Kenya twĩna project cia maĩ na nĩ icio ngũkwĩraga nĩ irahũrirwo na twĩna mũcemanio mũnene mũno ũrĩa tũthondekete na mũndũ gwĩtwo Chelugui mũthenya wa rũciũ na mũndũ gwĩtwo Tobiko nigetha tũmere very very clear atĩ ithuĩ ta Kieni tuhuthagira maĩ macio gukuria mboga kuria Kabaru gukuria itũngũrũ Kenyaite tondu mbura itu ndikoragwo iganite na nitukoragwo tukimenya atiriri njũĩ citũ nitucirũmbũyagia wega matucokerie maĩ maitu mareke tuthie na mbere na undu witu tondu bururi one of the 4 pillars cia president kana agenda nĩ kĩndũ gĩtagwo food security na kwĩragwo utonga nĩ matigari manda no nginya twambe tukorwo tukĩhũnia andũ aitũ kana IMF na condition ya maĩ ina muthenya wa Wednesday nĩ tugakorwo tukiruoria barabara iturite etereirwo muno ya kuma handu hetagwo hakanyagia guthia ndaracia guthia watuka kuria ndaciari ino announcement ni gwajia kurihia comment yaku muthoni ya muthia undu wa mbere mukenya ni aririkane ona president asaini finance bill 2018 ara postpone tax yo na miaka iri koguo 2020 no tukamieterera ringi tugakorwo na the same conversation haha undu wa keri ni KRA tondu ni turauga andu tax base itu ni nini muno no nĩ kũrĩ mũndũ ũtoĩ nĩ agĩrĩirwo kũrĩha igoti na njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo kũrĩha igoti nayo kana ũrĩa agĩrĩirwo gũbaĩra koguo ngũria ũrĩa ndũire njũrĩtie tafadhali bundithiai mũingĩ ũhoro wa kũrĩha magoti na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo nĩ twagĩrĩirwo kũrĩha magoti nĩguo ithuothe ta Kenya to participate gwaka bũrũri ũyũ witũ nĩguo tũrĩkĩrie ikonya ndĩrenda kwĩhoka atĩ kũrĩa njũĩ TIMF na rakiuga atĩ maĩ no nginya magĩthiĩ iria-inĩ na njoke njĩkiuge atĩ nĩ tũrabatara otoguo kanini kegaiga ona ndiĩ ndĩ mũthure koguo nĩnjendera gũtiga ndaiga kaũndũ kamwe andũ a kũrĩa Kĩambu na kũrĩa Thĩndĩgua nĩ tũrambirie ũhoro wa kũrĩma barabara iria itararĩ nene na ndũrĩ wa mani atĩ tũgũhingũra nginya barabara iria itarĩ ciahingũrwo kuma ta mũgũnda wa Kĩambu wa Gayũ na kũrĩa Thĩndĩgua tũkũhingũra barabara icio ciothe kiumia gĩkĩ na nĩ tũrambire last week tũhingũrĩte nyingĩ na tũkarĩma nyingĩ mũno kũrĩa Kĩambu ũhoro wa maĩ ma Kĩambu ũcio nĩ tũra address nĩ gũkũgĩa maĩ maiganu ma kũnyua na Thĩndĩgua mathĩna mamwe mothe tũgũthiĩ tũhinjĩtie na njuge o toguo twerwo turirikane atĩ bũrũri ũyũ maũndũ mamwe mothe ndĩari ũhoro wamo wa barabara na maĩ na kĩ mau nĩ ithuĩ tũrĩhaga o ithuĩ enyewe na magoti marĩa tũrutaga koguo harĩa wabatarania kũruta igoti tigĩrĩra nĩ waruta tondũ ũndũ ũcio nĩ mwega wa mũico andũ makĩmenye bũrũri ũyũ ona maũndũ maya mothe moka finally twĩkoraga maũndũ magĩrĩte tondũ bũrũri ũyũ ũkoragwo moko-inĩ ma Ngai gũthiaga gwathũka na andũ makamaka mũno finally tũgekora nyingĩ tũgĩtheka tondũ nake Ngai nĩarĩ njĩra ciake cia gũtũhonokia ona rĩrĩa gwathũka mũno. Shukran. Asante sana. Nithengio muno mheshimiwa kuma kuria Kieni nithengio muno muthoni ndaramenya no turionana nithengio muno ni undu wa guthie na mbere na guka tukaraniria tukamenya bururi witu urorete naku na njuge ikonya ni wekire wega muno tondu wa kwenja nderu iria cia hare nithengio